Matongoretio ni harĩ wa Thika, Ambunge aya na arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto maugite angikorwo thirikari irendia shares cia Safaricom yake mabarabara na kuhingura matura nimekunyita mbaru mubango ucio. Irendia nigetha mbeca ici ciuke cituneneherie mabarabara aria mari kuo barabara ino ya Mau Summit Rironi Mau Summit Road ri last year a time like this andu makiinuka ri aria mahuthagira barabara iyo ri maikarire wiki ngima mahingiririo ni barabara ya kuinuka hindi uka imagine wiki imwe andu acio me hau macoketie economy na thutha kundu kunene muno tondu acio ni andu magirwo ko makiruta wira teno itu ya super highway ya kiro miaka kibao na kindu ya thirire population ire yendaga gutagete hindi iyo ni thiete iguru gukira population ire yatagetage ni ko thirikari onani riu ni ndireitirie ni ndi ari swanganga wa Thika nie gianite na president muno na ndimusukumite muno na riu ndiona ni etikirite Thika super highway traffic ire koragwo kwambiriria Thika utari urakinya bangaine utari urakinya Ruiru ni nene muno magihota gututhondekera expressway mathi manyite kigina kindu kia thirikari handu mendie matuthondekere super highway mbeca iria ciguka ni nyingi gukira iria cirari kigina-ini kiu. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga kaunti ya Kiambu igairwo makiria ma ciringi bilioni 300 iria cikurikireria waki wa barabara citiganite kaunti-ini ino. Guku Thika town barabara ici twitaga Thika town roads iria mheshimiwa RC akoretwo akirumirira na tukoretwo tukirite budget hena rehabilitation ya Thika town roads 26.73 kilometers huko Thika town ciena value ya tieto budget ya 1.6 billion Kenya shilling. Mekwarageria muingi mwena wa Makongeni kuria meranĩire ati thirikari nene no iguthie na mbere na gwaka thoko iria yeranĩire gicigo-ini gia Thika. Jaji akasema kwanza soko isimame wa kesi. Venye jaji amesikiza hiyo kesi, ameona date 3 November jaji aliambia Wamatangi hauna haki ya kusimamisha wananchi wasione maendeleo. Kaunti ya Kiambu ni moya kaunti iria cigairwo kigina kinene muno gia gwaka barabara iria citanyitwo kurikirira mbere ya mwaka wa 2027. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige.